Karibu sana. Winrose ni arekia guthoma mohoro twamuthomera matangatho ma andu aria matutigite na marohuruka thayo na aria morirwo ni andu ao magie na thayo. Riu ri reke tuingire thiine wa ndereti ya muthenya wa umuthi. Ni ndereti itari na maundu maingi no ni ndereti ya bata muno makiria tondu ni turone signature ni iratwarirwo kuria kwa IBC na tondu hii ni ndona ciguthũrimwo na irekeri itena riu ringi rigukorwo riri kuria thiine wa bunge cia county. MCA zaitu na speaker zaitu remoko magikatia na wirosho wacoka warika kuria county assemblies ri tucoke tuthie kuria thiine wa bunge ciere bunge ya bururi na bunge ya senate nikio ndiki na tongoria eri kuma bunge icio ndina muikaririgiti wa ma MCA mothe na ma speaker mothe niwe speaker wa kuria Nyandaro etagwo Ndego wa Home. Karibu sana wakiri. Thank you muno gashuru ndire muno Nyandaro ni njega neri mwaki na no nyende gutikika mweke gaka kugeithia andu aria othe maraigua rũthiomi rũrũ tũraria na tondu ngirugamirire Kenya yothe nindiramenya kuri ma MCA makwa maigua rũthiomi rũrũ kuri Eldoret Kajiado Mount Kenya yothe koguo ndamageithia na ngaigua ngenete ndi guku kwa ina. Karibu sana. Riu hena njamba ingi haha uguo ni senator ya kuria Murang'a na muthenya wa Friday ni aratwikire ndagitari riu ni doctor ndagitari wa watho etagwo Dr. Irungu Kang'ata na nawe majority whip thiine wa senate kana muhioria wa musharisha riu turi gwita ndagitari kana tuthio na mbere uria tumenyerete gugwita Irungu. Nie inge prefer gwito Irungu tondu mweke ugire ritwa ni Bukio ya gogo no wega of course ugo turakeirwo degree ya PhD ya watho no ni ndingi maidu gwito Irungu Kang'ata ndingirakara ni gwito no kwi andu mona atoko na ithako ringi muno uragire atia PhD tambo tuhutiria no ni ungimenya ni kona certificate nyingi muno ni ginya thomete mathabu accounting gwithomithia muci koragwo na accounting CPA section 1 and 2 geka watho tugika postgraduate diploma ya watho gika masters ya watho gika PhD na ni thomithagia university ya Catholic njega magithomo ni nyendete mbere muno karo nyina wa beci araiga ati hau thutha we akoragwo teacher aiga ni teacher riu ri reke turike thiina wa ndereti ya muthenya wa umuthi na kadaito ya kuria na ikuru itagwo Evans Asiba ni akwaritie na ma MCA tamanoguo matongoretio ni mutongoria wa aria aingi thiina wa bunge yo na mauga tumaundu tuigana ona ri turi ingire tuhingure ndereti yo muthi natuo tukamenya report ya muico ya BBI ya iregoka bunge official yandikitwo ihuritwo marwa official irego bunge iyo no tukamenya niyo BBI ya muico riu ite kuongerwo kindu turkuma hau gutire report ingi gutire gatumo ge kuongererwo igoka ugwe hana niki turakiuga atiriri ithuĩ yoka undu wa mbere tugeka ni kuhitukia watho kana kuhitukia resolution tutwarire Wanjiku ni ndiroragio kuru ndathi kuria andu akabazi makajuria bae turehere wina copy ututige tuthomage ndamera niiri ona nie ndiri ni twetereire mujadala ucio kireho ni IBC na ithuĩ twi mustari wa mbere ni gukenerera maundu maria BBI iraturehera ta Naikuru tondu mundu akiarie kwao Naikuru ithuĩ turareherwo maundu mega muno koguo ndi mustari wa mbere ta mutongoria wa rege bunge kumiunga mukono no ni njui no hakire MCA marakiguaga gicunje gya ithano kiria kiraheanirwo wodi gitirari kiiganu ni turageretie gukihoya tuheo 15% no tondu ndagika muico gutina kihoteka ni turacokia ngatho tondu maraugire at least gicunje giki gya 35 gioka guku thiri ni gigukorwo gigiteithia muno ni ndirarora ngona atiriri angikorwo gicunje gya 35 ni kiroka thiini wa county citu na tutirongererwo functions tutirongererwo mawira mangi o mawira maria turari namo tukiheo 15% no mawira o mau tugukorwo twi namo tukiheo 35% ni kuonania atiriri gicunje giki giguka kiongerere mbeca nyingi na maundu maitu maingi mahote kugacira tungireheirwo bill iyo assembly itu tumithuthurie na tuhote kumiendorse nigetha at least yatwarwo ningi parliament tucoke tuthie referendum o mundu aya turawakilisha maheo kihoto one hau niho Evans Asiba kadaito ya kuria na ikuru ikwaragia na MCA zacio riu reke nyanjirie nawe Ndegwa ndereti no wa mirorari hihi MCAs ni mataukirwo wega ukiaragia nao ni mataukirwo wega wira uria wi mbere yao MCAs ni moi wira wao pio na uria magiro ni kudirwo na constitutional amendment bill iyo na muno ni tondu o tritari ya uria mbere gukorwo mareheirwo constitutional amendment bill ni kwari nere constitutional amendment bill 2019 ino yetagwo punguza msigo
na nĩ tuokire tũgĩkĩmĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũgĩhota kũ make resolution iria twagĩrĩirwo nĩ kũ make. Ningĩ maũndũ marĩa me biru-inĩ ĩno ĩroka rĩu kahinda gaka ti maũndũ mageni na ithuĩ, tondũ ko nĩ ũririkane Gacũrĩ nĩ atĩ ndambire gũthiĩ Mombatha coastal clusters county ciothe ithathatũ cia Mombatha makĩrehe mawoni mao. Tũrĩ cluster 8 iria tũthondekete na raini iria cia provinces iria cia tene, na andũ othe tũkĩmathikĩrĩria MC aitũ nao nĩ mambĩte magathikĩrĩria mwananchi. Na ta rĩu maũndũ maingĩ marĩa meho nĩ atĩ ta rĩu twetĩtie 35% ya mbeca iria cigũka devolved funds, mbeca icio cirĩ hau. Nĩ twaugĩte nĩ tũrenda financial independence na tũtũraga na kũrĩa Senate na Mheshimiwa Kang'ata ngĩmera tũtingĩhota gũtwarithia bunge mashinani economy ya kũrĩa mashinani tũtarĩ na independence ya finances ta assemblies. Nĩ maratũheire ĩrĩ hau katiba-inĩ na nyamũ tũreta county assemblies fund. Ithuĩ tũtirĩthiana kwĩ governor kũrĩa kana kũrĩ CEC wa finance, koguo ĩrĩ hau na no mawoni marĩa maumire kwĩ ma MCAs. Ma MCA nĩ maugĩte no mende onamo ma minister ma county makaumaga bunge, ma minister ma county rĩu no maume bunge nuthu yamo. Kĩrĩa kĩngĩ tũrũĩte nakĩo mũno na Mheshimiwa Kang'ata ndagĩtarĩ nĩ tũmũcokagĩria ngatho mũno, nĩ okire na nyamũ etagwo Ward Development Fund. Although nĩ ĩracutirwo down in parliament, no rĩu BBI-inĩ ĩho katiba-inĩ atĩ maendeleo mathi kũrĩa ward-inĩ. Although nĩ tũrakiuga 5% ĩkĩrĩ nini-rĩ, no it is at least 5%. Koguo no ĩthiĩ nginya 30%, no ĩthiĩ nginya 40%. Kaũndũ kangĩ gatamenyekete nĩ atĩ reporting ĩno ya BBI ngwĩciria maũndũ marĩa assemblies ciendaga no mo maraingĩrithio BBI-inĩ only, tondũ ma minister matiarĩho. BBI 1 ĩrĩa yarĩ Bomas, maũndũ ma minister matiĩkĩrĩtwo. No hĩndĩ ĩno twacemanirie na ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ tũrekĩrĩirwo maũndũ maya ma kuga article 179(4) ĩrĩa yugĩte atĩ CEO wa county nĩ governor na deputy wake. No nĩ ĩracokire ĩrongerera kaũndũ kangĩ very critical atĩ they are directly answerable to the county assemblies. Koguo executive power matihetwo atĩ unfettered atĩ nyamũ itarĩ na kĩũria rĩu nĩ tũrekĩrirwo hau thĩinĩ. Koguo for me maũndũ marĩa ta assemblies ndathikĩrĩirie assembly tũgĩthiũrũrũka Kenya yothe maũndũ mau mothe me report nyiroro hau atĩrĩrĩ Irungu majority whip taru he kaũndũ ndonire mũrageragia gwĩka we na Moses Kuria kũgeria kuhingura riboti kwarĩrĩria nigetha kũgĩa na consensus. Ngwĩciria nĩ mũrakĩringire higa tondũ riboti nĩ ragĩtwarirwo kũrĩ IEBC na signatures. Asa ti necessary so tondũ andũ arĩa makoragwo mwaho ũcio arata kũrĩa makoragwo mwena ũcio ũngĩ nĩ ndangũretwo ngĩmera mũrabinga nyamũ ĩno nĩkĩ, amwe nyungũra nĩ maria ciugo ta mangĩenda kũmĩbinga, na hĩndĩ ĩyo watu akorora kwĩna gains nyingĩ mũno ciroka Mount Kenya iria ndĩra imagine itũtigaciona rĩngĩ kwa mũhuano constituencies. Ũngĩtũrora kũruta na Ikuru mahetwo anga constituency anga 5, oka Kiambu 6, oka Nairobi kũrĩa Gĩkũyũ 12, wathiĩ kũndũ ta Murang'a nĩ tũhetwo constituency ĩrĩa nginya mũndũ ũgwĩtwo Mĩcuki rĩrĩa arĩ minister nĩ aremirwo kuongerera gwitũ kũheo constituency ĩmwe mwaka wa 2009 na iguarĩ mũndũ powerful. Na ricio constituency ciroka nacio kana CDF na other gains iria ciroka region itũ nginya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi for the first time na nĩ kĩandũ itũ nĩ arĩmi marĩ ma kahũa macani na iria nĩ ũrekĩrirwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo proposed article 11A ya katiba. Rĩu ngamoria nĩkĩ mũrabinga nyamũ ĩno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kuria akĩnjĩra niĩ thĩna wakwa no ũmwe ũngĩhota kũhonia kĩhonia gĩkĩ kĩa co-expand parliament ĩtũngĩhota kũhonia thĩna ũcio. Tondũ na Moses akĩmĩta bunge ya double decker. Double decker akĩnjĩra we na shift nĩguo anjĩre na kanua gake ngĩkĩmwĩra okay no ũguo ngĩkĩmoneke twanjie gũgĩcemania tu analyze nĩ atĩa tũngĩka na wagweta atĩ tondũ document nĩ ratwarirwo kwa IEBC ũhoro witũ nĩ wathira ti necessary so tondũ some of their complaints kana mathĩna marĩa maragweta na ma-addresswo na kĩndũ gĩtagwo bunge legislative interventions. Tondũ you see is an issue ya kũrora ũrĩa BBI ra propose then twĩũria atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wa bunge co-expand nĩ atĩa ũngĩkwo kĩbunge bunge yaga co-expand na nĩ possible. But one of the way nderaga Kuria nĩ atĩrĩrĩ
kaza tagiuga atiriri turehe watho mbunge tuge atiriri ciama ri ni cia kuithio murugo wa kuensure cigeka nomination ina atumia enough. You know, with that andu ni magufocwo ma consider atumia na mathura atumia ingi tondu nomination iraumana na proportional directly na namba ya atumia yamba guthuru. Koguo mangithurwo mari ingiri tutikonominate andu ingi. Koguo tuge compel ciama cihe atumia more positions tutingi expand parliament. Neo ne undu ungithitũrore either IBC Act kana Elections Act kana other laws iria cihutagia ithurano kana Political Parties Act no undu ucio utuike ni wateithio. Na taruke go example for instance. Taro giuga mathabu macio makurora kana andu makuongerera marikagwo ki counties. Ni teithio Murang'a tutingiongerera andu. Ithu tuko tu gender compliant. Ithu tuko na atumia tuko tuthurite Kandara ni arutaga wira. Kigumo mutumia ni arutaga wira mwega muno. Mutumia wa kundu twitaga wa maua kuria maragwa ni arutaga wira wega muno. Na acio ni andu in my view ati Murang'a gutwike riu ni tukuongerera ithu tukiuga aca tondu already ithu andu a Murang'a ri ni tukinyitie the quota is needed. For me is an issue ya gwetha andu aria mathomeire watho wega matwike a little bit more innovative meshirie makiria mahote kuona uria mangiensure bunge ndina. Okay, nguga ta gacuri ri ndiraigua ndeto ino ya bunge kuongerereka kiariririo muno na andu a Kenya no nyende ndimathaithe ndimere democracy is never expensive. Democracy ndikikwa expensive. Tariu kura twikaga MP ya mangiongererwo ona makinye 600 mafefite mamiti the gender balance at it would cost the taxpayers 1 billion and 90 million. Geuria atiriri mweri so mwaka iguka kindu 13 billion. Geuria atiriri corruption twiragwo budget ya Kenya ri about a third of it yuragira corruption in. We just need to seal the loopholes ya corruption. Democracy can never be expensive. Democracy is expensive. Na tondu ni harekiro sunset cross na ni kuri intervention sigeta section 11A ira cirona ni uria mahinya magwikirwo kuri andu aria nini ya biashara na aria angi na ngiao ni atumia andu acio within 15 days ya sunset cross 15 years ya sunset cross. I know andu acio ni makota makirugama na bunge i balance gender tondu andu othe mena economic muscle na ni empowered enough niguo twote guthina na mbere. No andu a Kenya tutige kuroraga ati o mutongoria ati ni kuri kindu mararihwo mushara tukonaga mushara ucio nginya andu a gatheti gacuri mukorogo muri hau no riri tarora let us fight corruption. We shall be able to nurture democracy in this country. No ninge speaker ndogiuga atiriri ati tutikaririo horo wa thogora wa thirikari tondu thogora wa thirikari ni ndereti agi onu gukore kiaririo hingo ciothe. In fact kuri andu moragia atiriri na ndona andu angi na kiumia kiu kingi tukiaririo ndereti onu mogaga atiriri bunge ni fata tukorwo na bunge nene kana ina andu aingi kana togo onu gukorwo na bunge nini no iraruta wira muno makiria tondu taru ungi umuthi uyu speaker kuri andu ungigira bunge umuthi andu 349 ndigwiciria no ugwetere abunge 50 hamwe yet riria bunge tari nene muno ri ni ungihotire kumagweta othe riu thina uria ukoretwo wiho munene ri to ni twetikirire iyo ni njira itu na mutaratara witu ta Kenya twetikirire ati ni turenda gender balance koguo hindi atwetikirire uguo ri koguo tutigacoke ningi kuga ati murigo no waritu haindi atwe barabara tondu kundu kungi thi yothe gutire kundu andu maruagira uhoro wa gender balance ati no mwaka bunge korwo na third kana korwo na 2/3 gutire no to ithu ni togi no mwaka tukorwo nayo ri murigo ucio twitikire gukua makeo 15 and democracy to na niguo njugaga democracy is expensive. Haya takinyororo hau tondu tari ungirora ri rendekithia riri rirakombirwo kuma kuria county assemblies kuria mukoragwo bunge cia county tutiona cina mathina mau ma maundu ma gender tondu ni tuwe mwarega gucagura athuri kana atumia iganu kuri na nomination dio kana hihi hena undu mungirendekithirie ta MCAs ta ma speaker county assemblies forum hihi nderetio ihutha huthe thiini wa bunge nigetha murigo ucio hutha huthe tondu andu maraiga on one hand kwina kiuria kia gender on the other hand kwina kiuria kia murigo wa thirikari riu ri katiba na kindu kiria andu magiro ni kumenya tariu ni kuri ona nukuga ona nginya Wanjiku ona ithwe tukiuga atiriri hihi Murang'a kwina ward nyingi muno kana kwina nyingi tariu ndathire Nyandarua ngamoria twi handu hetagwo Njabini ni murenda ward cia Nyandarua cituike 20 ni mukwenda Njabini tumiherie
acha japine de kweheri wathi wodi cio the 25 gutiri mundu ngenda ya weherio gutiri mundu ngenda constituency ya weherio gutiri mundu ngenda mutumia wa weherio no gwakinya ni murigo uri ungi no mwaka twetikire na tukorwo twi honest with each other ati twetikira o neguo murigo ura turakua ri tukue no ria kwagireire na tuthondeke mitaratara ati atumia aya no maratuika propped up na yuthi ati ni miaka 15 igiuka ni makota kurwira o mundu giturwa kiria ngenda na hote kuona giturwa kiu on a level playing field. Haya speaker mheshimiwa Irogo tutanathie breakire reke ngũrie kiuria giki tondu ona umuthi uyu ona signature itwaritwo kuria kwa IBC ona ciambiriire guthurimo ni IBC kuri ona miario atongoria kanitha atongoria giuteti hari o maraiga ni twamba ituhorere ni twamba tuiguithanie ithuothe nigetha tuthie barabara rugendo ruru twi barabara imwe kwina uhotekeku wa gwika uguo njuge ni wega andu mathi na mbere kwaraniria tondu nikio tukorwo na kindu gitagwo wiathi wa kwiyari na twita bururi wendete democracy tatikwenda gucoka hindi ya kuigi uteragu uria wari moi no riu naguo the other hand BBI ina kindu gitagwo a time frame na mitaratara na riu kuringana hari kinyite riu ni tumite hari riu ikinyite riu ikithite IBC ri umenye muthenya uria andu masainire ungigeria gucenjia kumaanisha ati mundu akuga waheire document ukihenia ni weyo ugicoka ugicenjia na ndokire kuhaya rutha so I would imagine gucenjia ni kuri kwa ringi andu moe signature naona au ni haruge koguo for me gwicire ru haria tukinyite procedure ni rathire IBC ru kuma hau mundu hi agenda gucenjia na gutiri mundu hingite process hiyo no akenjeria na the process na akikiota gwetha another 1 million signatures ire is also acceptable nona gutiri mundu muhingireirie ona bunge nditigite kuruta wira meaning mundu na athi bado bunge no kena idea na kaundu kau gacenjio o kaundu fulani hihi karahutia uhoro wigie BBI but otherwise thaici gukinya IBC riu ni athi kugo tugeterere generally uraiga atirire mheshimiwa Irogo tugithie break urauga Shaigura mukiweta Mũgithi riu ni umite barabara ni umite session riu we bara tucemanie rebe-ini niguo ndaigua kiuga document yo riu hau ithiite iguthie irikirire riu nginya referendum of course the only issue riu iria hi a parliament igu consider and whether igukorwo kiuria kia yes na no the entire bill kana ni gutuika broken down I think tondu riu iyo kiu ni kiuria parliament national assembly tondu mara consider watho ureto elections act na referendum law maybe how ni magi clarify tareke tobe tuikirie hanini tondu karo rajira tobe tuthie break hanini tocokari ni nguria speaker kiuria kigie kuri na watho wa referendum umuthi tondu kuri na watho ndona wi kuria bunge na ko gutiriri mareherwo bill kuria county assemblies ri makahuthira ki tobe tuikirie break